Hello guys, thengiũ mũno mwĩroreri wa KTG Official gatho cia mwanya. We ukoretwo ukinyitanira hamwe nani ndekira video ukerorera. Ngwenda gucokeria gatho cia mwanya muno. We ukoretwo ugisubscribe YouTube channel yakwa kana we usubscribe-ite ugotuka family ya KTG Official. Ngai akurathime na gwike maundu motugi. No nawe kuria umagaraga ugathie arogutumira uteithio tondu aingi anyu mutinjui aingi anyu mutire mwanyona munyonagira guku na mukanjitikia mwathani amurathime na amwike wega ngoro yakwa ni ngenu ni undu wanyu na ngamuhoera tu Ngai amuhe thayu na amugitire na amuhithe ona thiini wa ihuhukanio iria ciothe ikoragwo thiini wa muturire mwathani aroitikira kumuhitha na thengiũ muno mukoretwo mugisubscribe na we ta subscribe to wona video no rita ria mbere etikira tu subscribe KTG Official na we utuike wa gutuika part and parcel ya family ino ya KTG Official. Nguririkanie uhoro wa mweri 16 twina dina itu tore ukoragwo wi mutugo witu wa restoration of the hurting heart. Tukoragwo na atumia ndigwa na tugakorwo na single mothers no rita riri tutigukorwo na dina tugukorwo tugika undu wa mwanya ni tondu tugakorwo twina lunch tugakorwo tugicerera atumia a ndigwa aria akuru na ndauga ni atumia akuru makiritie kuma miaka 70 guthie na iguru na nigwenda tuthie tumacerere tumatwarire kindu mangiria tumatwarire kamutu tumatwarire gia kuria tumatwarire kamucere tumatwarire tumaguta twa kwihaka nigetha nao maiguage ti theru ni turi na ciana ona tugicakayaga na ithue uria tuhana mwathani ni njui ni gututeithia na ni tugakorwo na ihinda riega dina tutikaka riu dina tondu twikaga dina hwaini no tugakorwo tugithie lunch kuma thaa 6 nginya thaa 9 kana ona mathaa no mathie mbere hanini nigetha weather uguo kihana tutikanagikorwo ati ni tugukiurirwo na dress code ni purple and white to no nginya tugakorwo turi athaka muno purple na white iyo ni dress code itu na twina till number ungienda gwikira mbeca ciaku till number ini no wikire na ndire iracenjia no iria tukoretwo tukihuthira na kana utikire gukira thimu-ini yakwa namba yakwa ndire iracenjia ni 0722278742 0722278742 ungienda gwikira mbeca ciaku ni ciringi 1,000 tu na 1,000 ni ku make a lot of difference ni gutuma kugie na utiganu thiini wa muturire wa mutumia ucio mukuru na nigetha tumutwarire kamutu turuge hamwe nao turianire tugoe hamwe nao matuhe kirathimo na nigetha muthenya ucio ugakorwo ukiri mwagiriru mweri 16 mweri uyu ungi wa kana ukite na nindiretikia ati Ngai ni agaturathima na riu wanyona ni ndacoka ringi na ndacoka na video o ingi ni video ina ruo na kieha kingi muno ni tondu wa ciana citu mwana wa kahii ni ekubatara kumenyererwo muno ni ekubatara kuhoerwo tuturite girl child empower this girl child ni wathire kurorwo niwe utwarirwo kina no tukiriganirwo ni mwana wa kahii na mwana wa kahii ni ekwenda kurorwo ni ekwenda kuhoerwo tondu ni guthukire riu riria tiriria kweragwo gwi thayu na tiriria twagitagira mwana wa kairitu gwatuika ati mwana wa kairitu wa mugitira ndakagie ihu riu na nikabaki gite ihu no mwana wa kahii onake ni akinyirire ihinda agakorwo ati ni ihinda rino gwati magathukio kimwiri makanyarirwo ni turabatara kuhoera ciana icio muno na koguo muthenya wa umuthi ndoka na rugano runa kieha muno rwina maithori maingi muno na ni njoi hihi Ngai ni gututeithia uria angihota gututeithia nigetha tuonere mwana uyu kihoto giake na nigetha nake acoke kuigua ati ni mwana wi thiini wa society mwana wathukirio kimwiri na ahahamirwo no mundu wari wa hakuhi muno nake koguo we utigagira ciana ciaku mama wao ithe agukabe amwe ni guthukite muno rekei tuhoere ciana citu cia tuhi na nigetha Ngai witu etikire kumateithia koguo nguguthaitha wikare hau kuma ndagika ino twambiria rugano ruru onginya turirurikiriria na we uta subscribe etikira kuhinya tu KTG Official na nigetha Ngai witu atuike wega tugitwarana hamwe nawe karibu sana onginya riria turirikiriria video ino Rahab. Yes, how are you? I am fine. Uko poa? Karibu sana. Asante. Thengiũ muno ni tondu wa gwitikira kuhurira na urona ndugwitikira gukua wi wiki Neguo. ona meciria maingi hamuno kana ona hinya
wa kumiriria wona ni ukiremire Niguo. uretikira kuhurira thimu na guku tuga ni githima na mundu oka ngoro yake inamite Ngai ni tuonete akihonia ngoro nyingi mundu oka gukwena thina tukona Ngai akimwambararia na iguru na agiteithika na koguo ni njuyo nawe kihoto giaku ni ukuonerwo gwenda ugeithie mwiroreri wa Kate Njijo Official ucoke umwire maritwa maku na kuria umite nigetha tucoke tuthie na mbere. Okay. Nenda kugeithia mwiroreri nie njitagwo Rahab na nä njå aingä nä manyonangä na rä u kwa ndagä-inä ĩno nä njå kire ndä na thä na wa mwana wakwa nä getha nyone å rä a ingĩona kä hoto kä a mwana å yå tondå mwana å yå nä ngeretie yani kuma kä ambä rä ria hutie rä utanamba kuheana ndeto cia mwana waku rĩ amba utwire kwanyu ni ku ikaraga ku nigetha tugikumenye uyu woka gutuhe uhoro ri tukimenye no niguo kuria ciarĩirwo uria wahikire gwitu nĩ Kinangobu handu hetagwo Turasha ngahika kundu gwitagwo Camata irio Nyandarua Nyahururu riu ndahika ri o mathina make mucii ri nie thiini wa gikaro giakwa ni kwageire na thina tondu fathaini ru endaga nduike mutumia wao eri mena muriu endaga ngorwo ndi mutumia wao eri mena muriu na njira nguhi ri ndendaga utuike mukendaga gukoma nawe kana endaga gukoma nanie kagutari na mathaini ru ni matiganite miaka ya gatene ko ndari na mutumia ona ngehika ri ni matiganite okay riu ri thina ni wehereirie o kinya gugikinya fathaini ru ni ingiraga gwakwa nyumba na ona ringi agoka kaingira na ndekuga hodi no kiundu kiria kire kiritu ri he hindi aingirire gwakwa bedroom atari mubuto athuri kaganu kau na hindi yo ndatigitie wiki igiri heo mwana riu muthuri wakwa nake ri ndakoragwo defender hari nie na ndamuria maya mothe marathie na mbere ekumacobu atia ri we anjuragia ndirenda amwikia ate tondu ni muciari riu nie ni gwakinyire na ngikiuma kuo anyingata tondu ndingiuga ti kunyingata nyingatire tondu amenyete maria mothe ithekaga orire akindiga agithie guikaraga kwi nyina koguo ndina kihoto gia kuga ni kunyingata nyingatire orire agigutiga muci uyu na ithekuo riu nie ngiona ndire na defender nona ndingikaririra hau nie ndina ciana 5 nie ne ndathire na ciana ciakwa 4 umwe uria wari munene kimwana ri akiuga ni undu wa kuhurwo transfer na arorete ni aingiraga 7 ni undu wa guthukia mathomo make ni mwana wendete cukuru muno akiuga egutigwo na ithe ngimuthaitha tuthie nake we akiuga egutigwo na ithe ni undu wa cukuru eka KCP ni agoka mwana ucio Kate ni ngeretie gwetha uria angiuka moko-ini makwa na ni kwaremire ndithembe no turahitukire ri mwana ucio niguo arekire KCP na mwana ucio eka KCP githi mwana agika KCP ndaragibatara kugimara nie ndiari na hinya na kana uhoti wa kugimaria mwana uriku mwana uyu riu nie ni ndethire means yoria ingiona uteithio nigetha mwana oke moko-ini makwa nigetha agimare moko-ini makwa nie ndiri uteithio ndonire iguru ria guthiruka kuu guothe ngoretwo ngithiruruka ngietha uria mwana wakwa angiuka agimarire haria ndi ndaga uteithio piuri mwana ucio nie ndamwetheire tigiti ngimutumira nigetha oke kaba hoyage andu aitura uteithio mwaneha tondu riu na andu aitura matingihota kundeithia matekuona mwana uria uragimara haria ri nie riria ndamutumeire fia Kate ri kumbe nake athire kuria akihenio ni mwanake ati ni ekumugimaria na murugamirire mwanake uyu no ona ndimwe nie kana hii ario wa itura riu ria Camata riu ahenia mwana ri mwana ndokire ona ndimutumeire tigiti mwanake uria akigimaria mwana ni itoye na agicoka akimwananga agikoma nake ena thiku ya gatatu kuma Arua ena thiku ya gatatu kuma Arua agikoma nake akimwananga na thutha riu eko guo ri mwana riria onire ni egukua ri
riu story iria nie ndacokaga thikå kwirwo ya tondu ndikiri gatatå kuria rä kuma mwanake arua rä nä akoragwo nginya akä hota gå thiä ona ndarute to bandage by the way na producer witå aranjä ra ca thank you producer tondå kä rä må ndå rå me koguo mwana ena thikå ithatå kuma arua ndangä hota gå thiä ona bandage ndarutitwo riu ni undu wa mateso maria amuheaga ri mateso maria amutecire ri anyitire ati bandage akimigucania o rimwe nä ndaigua ruo na ndirä ndakä rua ndiå kana oigai akimigucania o rimwe agicoka ati akimwikiririra mai mahehu kirai akimwira arinde maguru ho mwana akirinda maguru kirai ni kumuherithia aramuherithia riu tondu ati niagucagia thigara ri agitiga mwana ekiraini arindite maguru na nä amurutire bandage ona tikumuruta ni kumenyita kumigucia yani kumigutha koguo atiga mwä rä å cio hana å guo riu amutiga ati amurindite maguru mai-ini mahehu ri na ni amwikania giko ta kiu mwana wa mbere umenye ena ruo rukiru akiuma nja ati kugucia thigara kimwana giokaga kuona mwana ucio ri ati gigikorwo nakio ni kiaingira thingira ati riu mwana uyu wakwa erire gaka karata gake atiriri teng'era borithi unjitire borithi kamwana gagicomoka nja gagithiga gita borithi mituki riu mwanake uyu akigucia thigara ri nayo borithi ni guka yukite ati aba utigera hafu mwanake uyu akiuma kana riria agucanirie bandage ino ri ni akomete na mwana uyu already kana akomete nake tondu ona ndina marua ma thibitari maria mwana atwarirwo thibitari na nimo maya urona nyitite haha na marua maya ungithoma ri marauga ritia riria mbere gukorwo akimwika uguo ungimathoma maronania ati arutitio ndu cio gatene tondu mwanake uyu niwe ati maikaraga nake tondu mwana uyu rira ndamutigire ithe orire akimutiga amutiga ri nake guka wa mwana akingata mwana na akimwira kuu ndakanamuone riu nona mwana uyu athire agicemania riu na mwanake uyu akimwonia ati we no maikare nake riu kiria giatumire thiku mwanake uyu ri ni kuingatwo ni gukawe ithe arikia kumutiga atiriri watwira muthuri waku orire agigutiga we nawe waumire ugitiga mwana era mwana tuthie ri tondu riu muthuri already ni utigitwo ni ithe ni baba wao na riu we wamutigira u mwana hindi no baba wao ora ndigari athie kwi nyina tondu nyina matigaikaranagia na ithe ri na ithe muci uyu ri na maria ithe akoragwo akienda kunjikanie ri ni ngiona reke thie tondu nuona ti wega ndingietereire iundu icio ci happen na wagitiga mwana niki githi ndugiagithie na mwana waku gitumi kia mwana wakwa atigwo ri nie ndamwirire ni tuthie akinjira kuringana na transfer iria ngoretwo ngimahura tondu kwakirio na mathina ri ni ndathia ringi ngahura mwana transfer wahorera ngamucokia akinjira wende guthie transfer ringi na araingira 7 ekurikiria cukuru ku KCPE arikia KCPE kabago kario riu nuona mwana atiga kwa niaba ya mathomo koguo we wathire muthuri waku ri ni acokirie agicoka mucie gitiguo ni acoka mucie guku gitiguo acoka niguo riu gucoka mutige kana hau hathi atia tondu watwira mwana atigwo na kiria giatumire ore mucie ni tondu wa kuingatwo ni gukawe tondu ithe ndiathire ndathie ri endi atiga mwana na ithe ni orire riu mwana atigirwo na gukawe kwa ndege yo tondu gukawa wari kuo ona ithe orari gukawe ari kuo okay riu ni ndanyita tondu ni atarajiaga ithe no egugicoka ri we augire meguikara na gukawe tondu baba wao no eguka riu nigetha mageikare nginya akirikie thukuru nwanyita ni ndanyita riu na mwana uyu kiti uririkane mwana wa miaka 14 ndingeikia ng'ong'o na cuka ni teenager hindi iyo no yagia nari ni ndathire nao o wina ciana ithano ndina ciana ithano okay
riu mwana ucio ri niagereire mathina maingi na riu haha tugukinyitie haha kimwana giki atuma githie borithi kimwitanire ri kimwana giki kamituki gigithie gigita borithi na borithi igiuka yoka igikora mwanake riu uyu ni thigara aragucia nja riria mwanake amonire ri ati akiuria guku kai kwina jesi ititwo akiingira nyumba rimwe riu guku thingira mwana ri na akimwira ndukaugie undu riu mwana wa mbere ndari na hinya ena ruo akimwira ndukaugie undu riu riria thirikari yaingirire nyumba ri ndiakora riu mwanake uyu na mwana wakwa haha mai-ini thigari ate cikiuria mwana niki kiuru nake mwana akimera uriai uyu riu nake uyu ati ni kichwa akianjia kwariria thigari uru ndugu riu thigari ate ciahungire mwana akimerethera mwana tondu ari hatika-ini akioywo agitwarwo Nyahururu wodi thibitari agikoma kuo nie riu ndeto icio cigikika ndiui ndacokire kuhurirwo thimu ni muthuri o wa kuu Samata akinjuria riu muthuri ucio ahurire thimu ri mwana wakwa ni athiaga hari we akamuhoya thimu akahurira tukaraniria riu muthuri uria ni ari na namba yakwa akioya akihurira thimu akinjuria kuri undu wiguite ngimwira aca nduri undu wiguite wigie mwana waku ngimwira aca ndiri undu njiguite niwe wandaragiria ndeto iriku ndeto icio nie ni ndaiguire ndathira hinya Kate na ona ngihana ta ngutetia Ngai tondu Kate we mundu muhonoku ri kuringana na uria utumwikagira Ngai ri no ukarigo mangi maraku mathutha ni undu wake no kugerera mathina ti kuga ati Ngai ni aguthuire tondu ona tungithoma Biblia ona Ayubu githe ndageragira mathina maritu muno no mangi ni mariruo riu nie ngiuka haha ri Kate ri watere ndina guoya ni undu wa guthi kuria igoti-ini na ndire na security tondu andu aciaria mwanake uyu wikite giko giki ri ni meriga kuhurira baba thimu iko ta ithatu uguo thiru makamwira ati marenda guka riu gwitu mucii maririria undu uyu manine cira uyu tondu mwanake uria wekire giko kiu enjera Nyahururu na cira wi court 3 Nyahururu riu ngona andu aya ta mangitwika uru tondu nginya ni maroria baba witu mwana thukuru ku mwana uyu wekirwo cieko ici ri cukuru iria athire ni iriku no baba witu ndanagitikira kumera riu ngaigua muturire wakwa na waciari akwa wi hatika-ini tutire na security ona uria ingithie igoti-ini ngakorwo ndi mutukanire ni kuona ta nguthie cira-ini nyone thina cira ni wari umuthi niguo cira uma witikwo umuthi tariki 23 na riu tondu ndunathie na ni cira wa mwana waku arabu riu ri baba niwe guthiaga gwitika niki na nitue muciari wa mwana waku tondu nie ndina guoya tondu hindi ni ndathiite na ngeiturura handu o media ni tondu ni ndanyititwo ni depression ni undu wa maria ndagereire ndathie ndeiturura ni mathire makiona undu uria ndeiturura koguo no makorwo na machungu nona na ta hindi yo angi baba witu arega guthi gwitika cira-ini ri okire akinjira ati mauma igoti-ini ri ati he mwanake wa mwirire murata riu uyu mucukiwa murata wa uyu mwiki giko ati akimwira nie ndatinda ngirora mukurino ri tondu ndiraiguite mukurino niwe oroka gwitika cira uriku ndatinda ngigwetha ona ndakumenya hindi yo woya guoko iguru iritwa ria mwana wakwa riagitwo riu ngona ta mena plan ya kugera ngero tondu wa mbere mangiuka gwitu mucii ri Kate ni urona ta kungikorwo kuri kwega gutingikorwo kuri kwega nie na nie nyina wa mwana ri ni hakwa mwene ndire no hoti aciari akwa onao matire no hoti wa kimuhuko na no tuthiururukio na cira uyu utuike wa kurira niguo riu nie kiria kiratuma njigue hinyiririkiire ri ta korwo no nyone security ati ngahotaga guthie gwitika cira na guthikiriria uria cira ucio urathie ndina security no njigue wega tondu cira uyu ungiaga mundu guthie wa family cira uyu ni uguteanirio na njaga kihoto kia mwana wakwa na riu ni muri mwathio na ringi borithi ukaripoti ni uraigua guoya kana ni uretigira ta riu hindi yo nigetha
nigetha nyume gwakwa ri hari hindi ndathiete borithi ya Samata na ngaripoti nä ndä rathirete niwa muthuri wakwa andikite message akauga atiriri tondu ndora ri direct ndiathire muciĩ direct tondu ndiarĩ na fare ndethire kwa mutumia murata ngiamba ngĩrarĩrĩra anyandĩkĩire message amenya nĩ thire akĩnjĩra nĩ ngũkua na ngũkua gĩkuũ kĩna kĩriga nĩ message yandĩkire akiuga nĩ ngũkua na ngũkua gĩkuũ kĩna kĩriga na message ĩyo ngĩmĩtwara Samata kĩrĩa police station no gutire undu ona umwe mandeithirie ona umwe gutire undu mandeithirie manjitiri namba ya thimu makinjira ni marihurira kuma hau na hau matigana kunjariria ona muthuri waku matia mucamonire kana kumwita ni uri tondu ni ukire ri muthenya wa muthiri na ni urahurire wina ruo ruingi muno na nima ta mutumia ngakigua ruo ru ni rugikirire ni tondu ni mwana ngandu hothe hena mwana wa kuhutia mwana na miaka igana thaisi ena miaka 15 na giko kiu giekikire ni Dithemba eno irariho last year Dithemba eno irariho ni mieri minini ndona marua maya ni ma mweri 23 ni ma mweri mweri 15 mweri wa January 2023 iguo wahotire ku report kana riu ri hindi yo nirio mwana arutirwo nyumba hindi no riu ekwo ngero eno ngero eno kuringana na marua maya ri ekitwo mweri 14 kuringana na ngero eno kuringana na uria marauga ri yekikite kuma mweri wa 10 last year kianjiriria gya gukorwo akimunuha no nĩ waigua niĩ macio mothe ndiũĩ rĩu niĩ ndĩramenyire January na nĩrĩo wathire ku report kana nĩrĩo arutirwo nyũmba ona ti niĩ ndaripotire mwana nĩ thigari cia mũrutire nyũmba ikĩmũtwara nginya thibitarĩ Nyahururu ward koguo niĩ ndirĩ handũ ndĩho rĩu hĩndĩ ĩyo na gĩtũmi gĩa gũkorwo itagũthiĩkĩti-rĩ nĩ gwĩtigĩra mwana waku agimagire January ĩyo January okay gĩtũmi gĩa kũremwo nĩ gũthiĩ-rĩ nĩ gwĩtigĩra gũikia maica makwa hatĩka-inĩ tondu wa mbere Kate Fathainirũ arĩ o kũu andũ ao marĩ o kũu na nĩ monire harĩa ndathire ngĩitũrũra nĩguo koguo no makorwo na machungu na no mangerengero ndeto ici cia Fathainirũ kwenda gũkoma nawe-rĩ ndũrĩ wera mũndũ mũtiaciaririe kĩ family aca tondu nĩ moĩ aciari akwa nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ matoĩ mekire atĩa aciari akwa gũtirĩ ũndũ mahotire gwĩka tondu matirĩ na mahinya na wa mbere Kate ũtarĩ na ciringi-rĩ ũngĩrutia kũ I know ndũrĩ handũ ũngĩhota kũrutia ndũngĩhota gwĩteithia nĩguo rĩu-rĩ ũkwenda atĩa niĩ ihoya rĩakwa Kate-rĩ mundu wothe wina ũteithio angĩhota kũndeithia na makĩria heo security na nigetha ngĩthiĩ igoti-inĩ rĩu ngakoragwo itarĩ na guoya na nigetha kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke na mundu wothe ũngĩhota kũndeithĩrĩria ũrĩa kĩhoto kĩa mwana ũyũ wakwa kĩngĩoneka no ngene mũno makĩria na makĩria ngahoya Ngai aha tũrĩ hatĩka-inĩ rĩa ndĩragerera Kate niĩ ndigaga kuoneka media ngĩhoya ũteithio thĩna wakwa ũtuĩke wa gũkinya mũthia kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndahe ciama tondu ti gĩkeno gũkoragwo ngĩonwo media ngĩheana o ndeto cia mathĩna ti wega tondu rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩona tarĩ biacara ũraruta no nĩ mathĩna ũragerera koguo nĩ ihoya rĩakwa mundu wothe ũngĩhota kũndeithia na ũndũ o wothe na heo security na nigetha ngahotaga gũthiĩ igoti-inĩ rĩu nũmĩrĩre cira ũcio okinya mwana wakwa one kĩhoto gĩake no ngene mũno ndikanonwo media hĩndĩ ĩngĩ ngĩheana mathĩna mwanake ũcio wekire gĩko kĩu nĩ anyitirwo thĩiniĩ maũndũ rĩmwe nĩ maritũhaga na maũndũ mamwe magakorwo mena magigi mũno ũkarigwo nĩ kũngĩambĩrĩria nĩguo rĩu Rahabu nĩkĩ wĩkaga mũthenya ũmũthĩ
muthenya wa umuthiri wa mbere ndi muini na waingira YouTube ndĩtaga Rahabu Njuguna no gwa thaa ici wĩra ũrĩa ingiuga ndutaga rĩ hena iratũ nyendagia na nĩ thiaga ciĩ barũa cia kũrĩma no ta korwo no nyone ũndũ ũngĩ mwegega rĩ no ngene mũno makĩria ũndũ ũngĩ mwegega nĩ ta atĩa ũndũ ũngĩ mwegega rĩ ta rĩu Kate ndĩ mwana ũtaingĩrĩte natharĩ mwana mũnini itangĩhota kũrũria iratũ nake kwoguo mathaa maingĩ njetagĩrĩra ciana iria ci natharĩ ciumĩre natharĩ tondũ kairĩtu gaikaraga na mami ge class 8 rĩu tũrĩa niĩ ndĩna tu harĩa ndĩraikara rĩ nĩ tũtatũ na gũtirĩ kangĩmiria karĩa kangĩ tondũ karĩa kanene nene kena mĩaka 6 kau kangĩ kena mĩaka 4 na rĩu ũcio mũnini ena mĩaka 2 kũrĩa gĩcagi rĩ ũngĩita iratũ handũ rĩ ona nĩ ũgũtinda nginya na hakuhĩ mweri ũtarĩ wendia rĩu nĩ kũrũria njũrũragia wakora mũndũ mũciĩ rĩ rĩngĩ ũkabahatika ũkendia kĩratũ nona rĩu ndingĩhota gũikia mwana ũyũ wĩna mĩaka 2 mũgongo thiĩ ngorũria iratũ kwoguo ta korwo no nyone kaũndũ kegega ta thaa ici nĩ hĩndĩ andũ maragethire mbembe ta korwo no nyone kaũndũ kegega ingĩhota kũruta wĩra njikarĩte thĩ yani wĩra itarorũra tondũ ndingĩhota kũrũra na mwana ũyũ no ngene mũno makĩria mwana angĩthiĩ cukuru tondũ rĩu naguo wĩra ũrĩa ũtegũkĩũrũra rĩ na no wĩra ũgũkĩbatara tũindo tũingaingĩ mwana angĩthiĩ cukuru hatirĩ thĩna no rĩu kũrĩa gĩcagi mwana wa mĩaka 2 ndangĩoywo ndangĩoywo cukuru moyaga mwana kuma wa mĩaka 3 na nuthu reke ngwĩtĩkia Ngai nĩ egũkuonera kĩhoto kĩa mwana waku Rahabu amen tondũ Ngai nĩ onagĩra mũndũ kĩhoto nĩ mwĩhokeku nĩ onagĩra mũndũ kĩhoto na tondũ nĩ ndona nginya marũa maya koguo nĩ ũndũ ũtarĩ na hitho na nĩ ũndũ ũtarĩ na kĩriga nĩ tũgũthaitha Ngai akuonere kĩhoto gĩaku no nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa wĩrorere tu wĩre mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ nĩ atĩ o ũngĩenda agũteithie naguo kana nĩ atĩ ũngĩenda tũgũteithie nĩgetha kĩhoto kĩa mwana waku kĩoneke na nĩgetha onake nginya akĩrĩ thukuru akĩhote gũgĩthoma no tũkĩmenye nĩ atĩa tũngĩhota gũchipin no makĩria ma mũno nĩ ndaigua kĩndũ kĩrĩa kĩrakũgia mũno nĩ security yaku o ta ũrĩa ũranjĩrĩte na security ya family yaku na rĩu maũndũ macio mangĩkĩhinga no tũkĩigua na ithuĩ tũgĩkenete nĩgetha gũtikagĩe na muoyo ũngĩkĩũra koguo ngwenda wĩrorere kamera ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ warĩrie mwĩroreri wa Kate Jijo Official then nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere niĩ mwĩroreri ihoya rĩrĩa ingĩhoya harĩ mũndũ wothe ũranjĩrorera o harĩa arĩ niĩ no hoe mũndũ wothe wĩna ũteithio angĩndeithia andeithie na makĩria mũndũ ũngĩhota kũhe security ya gũkoragwo ngĩthiĩ igoti-inĩ gũthikĩrĩria cira wa mwana wakwa o kinya cira ũyũ ũkinye mũthia na nyone kĩhoto kĩa mwana wakwa no ngene mũno makĩria nĩ kũrĩ hihi mangĩnjĩndorera mone ta kũrĩ biacara ingĩkorwo ngĩruta hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ media niĩ ihoya rĩakwa nĩ Ngai anjigue tu ndikanoneke media hĩndĩ ĩngĩ ngĩheana mathĩna ona ingĩkanoneka ngoneka ngĩrahacia manotugi kuma kwĩ Ngai niĩ mũndũ wothe wĩna ũndũ angĩndeithia naguo ndahoya andeithie naguo na mũndũ wothe ũngĩndeithia Ngai amũrathime na makĩria ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ ngĩe na security hote gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ Gĩkũyũ kiugaga ĩtarĩ mũting'o ehuragwo ngi nĩ Ngai niĩ ndahoya Ngai aigue ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ oguo tu ndikanoneke media ngĩheana mathĩna ingĩgatuĩka nĩ ngoneka ngĩrahacia manotugi na ngĩũmĩrĩria arĩa me hatĩka-inĩ ngamera nĩ ngereire na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga Ngai amũrathime ũngĩra mũtumia wĩ harĩa atĩa kana mũciari wĩ harĩa wĩna mwana wa kahĩĩ ũngĩra mũndũ atĩa tondũ we nĩ ũragerera ruo rũu thaa ici tũraria nĩ ũragerera ruo-inĩ rwa mwana waku gũkorwo atĩ nĩ asodomizĩtwo ũngĩra mũndũ wĩ haha atĩa mũciari wa mwanake kana mũciari wa tũhĩĩ tũrarerwo tũtũ tũnini niĩ mũciari wothe wĩna mwana wa kahĩĩ kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũgĩcunga kairĩtu
ona kahe ugerie gugacunga na muno makiria ukenda kumenya mwana waku ni aceraga nao ungiona mwana waku agicera na imwana nyingi geria tu gutwiria niki kirathie na mbere nie ira Keti he handu ndirari ndiraheo story ni mutumia aranjira ati he muthuri uratigeirwo kana gake ni mutumia wake he handu arathiaga ngurubu kana karari gaka hita ka miaka 5 uguo riu kana karathie guthaka na turia tungi hau nja magithaka ngoguo ri baba wa kana reciria to riu ndaraigwa makinegena arore meha kuma ararora ciana araga gake turia tungi twiho no gake gatiriho kumbe gake kagerirwo ni tungi mathie kwi mwana kiongi riu tutu tungi nitwo turamenya kuria mathiaga kana gathie ri riu baba wao riria aronire ndarona mwana aracoka na nyumba tondu araumite na silipa niguo agekira iratu agethe mwana acoka niguo nako kana karakorirwo ni goka arakoria na ulikuwa wapi karamwira nilikuwa hapa nje na nilikuwa nacheza hapa nje baba arakoria ulikuwa unacheza nje na nimetoka nikakukosa unajua nitakutandika niambie ukweli ulikuwa wapi kana karamwira dadi usinichape nitakwambia ukweli kana karamwira nilikuwa kwa anko alikuwa anatuonyesha video baya gani ebu twende ukanionyeshe riu kana karathire karonia ithe kuria mekuonaga video njuru maingira muthuri ucio arakorire twana tuingi twekireirwo video ya pono ni mwanake mugima ati niguo arakorire ati mwanake uyu erite twana twiki uguo turona video igika riu twana turekaga uria turona video igika muthuri ucio aragitanira mwanake na mwanake aranyitwo na araikio thiini koguo kiria Keti ingiuga ni no njire mwiroreri wothe uranjindorera ugeragie muno kumenya mwana waku eha ona angikorwo ni mwanake mugima no ye cukuru ucio ti mwana mugima mundu wothe we cukuru ucio ni mwana geragia gucunga na muno makiria gucunga gwitu gutiraigana makiria twite Ngai muno tondu bururi uyu ni uroneka wina thina nigetha Ngai aturekere mehia maitu tondu maandiko ma Ngai moigaga ati tha cia Ngai ni nyingi kuri marakara tungicokerera Ngai ndangiaga guturekera amen amen gwendo heane namba ciaku cia thimu haria na maritwa maku nigetha hihi kungiko na mundu ungienda guteithia kana mundu ungienda gukwariria nigetha mwana ucio onerwo kihoto giake ona ni no ngene igwete mwana ucio ni onerwo kihoto giake koguo gwenda uheane namba ciaku cia thimu na maritwa maku nigetha mundu ungienda gukinyira no agukinyire njitagwo Rahabu Waithira wa Njuguna namba yakwa ya thimu ni 0743 563 296 shokera 0743 563 296 maritwa mothe Rahabu Waithira Njuguna Rahabu Waithira Njuguna mwiroreri wa Keti Official maundu ni marituhaga ukarigwo ni atia ungiuga ni atia ungicokia na especially maundu mekuhutia ciana citu ithu tuhana ciari ni maturituhagira muno kaigwa ngoro yaku ni inamire ukarigwo ni atia ungwika no ni nguhoya muciari wothe ni tuhoere ciana citu cia kairitu cia tumwana neke itumahoere nigetha tukorwo tumairigeire na makorwo mena ruirigo rurumu ati ona na gukunja maundu mathuka tukorwo twina ruirigo rurumu wa ciana citu na itiguthukangia ni guthukire riu tiriria kweragwo gwi thayu na ni twire ciana citu uhoro wa ma tumere atiriri ungikona mwanake ungi akienda guka gukuhutia mwiri waku kana guka gukuhutia na gukuthutha ugambu kana urege kana uhuthire onjira o yothe ri ungihota kuhuthira nigetha mwanake ucio ndakae gukinyirira gukoma nawe Ngai ni gututeithia na ciana citu mwathani ni gucigitira to niwe watuheire na makiria mogu tugacihoera na tugacihotha moko-ini ma Ngai tondu moko-ini ma Ngai ni maiuritwo ni tha nguguthaitha mwiroreri wa Keti Official ungihurira Rahabu thimu mwaranirie nake nigetha onere mwana wake kihoto na onake aigue ni mugitire Ngai witu no egugwika wega thengio tondu ndanamukaira mugacokia ndanarehe ageni guku mukamateithiriria na mugatuma ona ngoro ciao na ciuma thi muno cicoke kwambatira na iguru muno na ni njuyo na kesi ino ya Rahabu mwathani no egutuma kwagirire na ni ndiretikia ati ni ekuonera mwana wake kihoto ngakuririkania uhoro wa mweri 14
mweri 16 mweri uyu ukite nigetha ukiririkane uhoro wa dina itu no rita riri tutigwika dina tugakorwo twi lunch na tugathi kurora atumia akuru atumia adigwa akuru restoration of the hurting hearts program ire twikaga after every 3 months kana dina ire tukoragwo nayo thutha wa mieri 3 rita riri ni tugwika undu utiganite kana tutigwika uria tumenyerete gwika ni tugathie kurora atumia acio adigwa akuru nigetha turuge hamwe nao tuhoe hamwe nao na tumatwarire mutu tumatwarire kamucere tumaguta nigetha ona umaigue ti theru ni mari na ciana o inge cimarumbuyagia ngwenda gukuririkania uhoro wa muthenya ucio marihi ni ciringi 1,000 tu na 1,000 yaku ni guteithiriria kugurira mutumia ucio kamutu ni guteithiriria kugurira mutumia ucio kindu angiria na ni kumuteithiriria ona ongoro tutie hota muno no tuge kiumia kimwe atumia acio matigathie kurimia na atumia acio matigathie makihoyaga na tuge ni tukamaheria kuria hindi iyo koguo ngiri iyo yaku imwe ni ya bata muno ungitikira gutuma namba yakwa ndiriracenjia ni 0722278742 na till number ni kupinwo hau nigetha muhote kumiona na nigetha ungikorwo wina uteithio waku no uhote gutumira andu no uhote kundumira na nigetha tukagura indo icio collectively tuthie tuone atumia acio na Ngai no agakigocwo ni undu wa uhoro ucio ngatho cia mwanya we witikirite gu subscribe we witikirite kunyandikira message we witikire kuhurira mwathani akurathime na agwike wega no nawe kurio tindaga arotuma rio aria wega rikwarire na arotuma onawe usupportwo ni andu utoi na aria uwi tondu wa gukorwo ni munyonetie tha cianyu ni tondu wa gukorwo ni muhete kiheo mugetikira gu subscribe YouTube channel ine yakwa na we urerorera video ino rita ria mbere onawe itikira gutuika uteithio uhe kiheo kiuga gu subscribe nake Ngai no gugucoka gugikurathima gugutiga moko-ini ma Ngai oginya hindi ria turiona na video ine iyo ingi ngwendithirie muthenya mwega wina kirathimo na tha cia Ngai cikorwo ciri iguru riaku oginya riria turiona na video ine iyo ingi Ngai akurathime na gwike wega shalom shalom.